Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majumazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Sasa mwirori na muthikiriria wa muthenya wa muthi. Mwirori na muthikiriria wa muthenya wa muthi thengio muno. Nitwaingira otora twikaga muthenya wa Monday na nituoka nitwaingira muthenya wa Monday tukona kindu gitagwo MCM na nitukona kindu gitagwo Dereti ndimunyite ogeni inyuothe ara maretwera meja wa bururi Kenya na kundu guothe haria uri uratwirorera. Karibu sana unyite ogeni muno ndina mugeni wakwa muthenya wa muthi na twinake haha uguo etagwo mundu ugwitwo wewe tuko pale sasa. Tito Caro Unique. Ni mugani wanyu muthenya wa umuthi na ni wotitikite mirigo yothe guku nie na nyabe gucokerie ngatho mwiroreri wa Sky Cable TV na njokerie tata Monica nundu wa ukinjita guku ngicere na ngire mwiroreri aikare haria mitambo-ini ya Sky Cable TV kule mwena wa YouTube ukorwo ugitwirorera hau na ukorwo ugicare. Yes, wikare hau uguo na ndukeherere no muthi twi mwena wa YouTube eroreri atondo ndamwa twe guku uguo muke kwa wingi biu wakinya ugashare page kiria link yo mwena ucio waku nigetha tugatwika gucemania mwena uyu o kama kawaida ni tutamburaga ma MCM aito o muthenya wa Monday o tore twikaga o muthenya wina MCM waku hau ungenda tuko tukimu wish the best muthenya wa muthi nigetha eturire na igue sawa na igue very thiini wa ngoro yake na nitugire ati gutigatwike tu ni mundurume yakwa ni twagarurire tukiuga tutigwika ta ya thungu turikaga aiko we na sister yaku ungenda gukorwo kimu wish muthenya wa muthi ko wakirathimo kuri we kana murata waku kana kona sharia yaku wendete ukamarehe othe na guku uguo tukorwo tugitwarana wega ta wega mundu gwitwo Caro yes tuthome Dereti ya muthenya wa muthi urera uga ni umionete handu kana ndo handu uramiona onaha Dereti ya muthenya wa umuthi iratura atiriri niki wiriragiria ku ex waku niki ki wiriragiria kuri ex waku we mwiroreri ukorwo ugitwandikira hau uguo utwire na ndona andu makianjia kuga Dereti ya umuthi hana gukorwo giakana mwaki na nima ni hana gukorwo giakana mwaki we ndirona uguo ndrona giakana mwaki ndrona giakana mwaki na mwirori hau uguo auga atiriri he umuthi hana gukorwo ikiripuka Fio. Matienda gubangwo ni Dereti iyo. Nio meko mibango bu. Niguo marauga. Yes. We hau uguo. Mundu wetwo Franco Karanja. Thengio muno kuoneka Simon wakorwo kiuga hii topic inakaa kuwa so interesting. Sawa mundu wetwo kuoneka Simon ndio ukijeta mwana wa YouTube. Wakinya hau wa comment ukauga ukwenda tuisha nduiga na MCM njega kana ushagire Dereti. Tuthi tutwaranite wega ta wega. Kabisa. Yes, Caro witu. Tuta ya kumareria ujire atiriri weri hake ndoge karo okay wambere ri obere horo wa Dereti ino ri tukiuria kiria wiriragiria ri hari ex waku ri he ndungijira ndatona nduri na ex kana ndukire izina
ona mwiroreri ri no ndangĩkorwo atarĩ na X no nginya ũkorwo wĩna X tondũ nĩ kĩndũ kĩhetũku ũũ nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ hihi thaa ici no ũkorwo wĩna mwendwa ũrĩa wĩnake no harĩ kĩndũ wĩriragĩria hihi ũtarakĩona he mwendwa ũyũ wĩnake mũndũ ũrĩ warĩ nake hau wa kabere rĩ nĩkĩ kĩu wĩriragĩria harĩ we kĩu nĩkĩo kĩũria gitũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũngĩkorwo tũkĩũria nĩkĩ wĩriragĩria he mwendwa X waku rĩ harĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya tata tũmenye atĩ mwĩroreri nĩ arĩ na X ona kana maratiganire ira ũcio nĩ X na thikũ ici marauga atĩrĩrĩ twatigana rĩ ona ndirarĩ atĩ ndirathiĩ wiki ĩmwe ni second ikakona ũngĩ tulisema ukiwachwa wachika hapana force issue na ikia mali vekine tũthira mbere mũndũ wĩtwo Karo nĩrĩkĩrenda twaranĩrie na mwĩroreri wa Sky Cable na tũramaririkania mathiĩ mwena ũrĩa wa YouTube ya Sky Cable makorwo magĩtũmĩra ndũmĩrĩri ciao hau na matwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu we wĩriragĩria mũno na tanjĩra ndarĩ X no kaĩrĩrĩ no ũrĩithio nĩ ndoria kĩũria nĩwe woria na tondũ nĩ ndamoria rĩ no nawe nĩngũkũria rĩ niĩ tigana na niĩ hakwa tondũ ndikuona ta ndĩniĩ no ngeriri gwĩciria mũno no rĩngĩ tũkĩrĩkia show rĩ nĩngũkorwo ndeciria kana warĩ na X ka wĩna X kana ndarĩ nao kana ndarĩ nake kana ndarĩ na maingĩ atĩrĩrĩ tata warĩ kawe kwenda kũnjĩra warĩ na X igana haiya warĩ na X igana ndauga nĩngũkorwo ngĩmwĩra hau mũico-inĩ gũtiga kũhana ta mũkũndanga tũthiĩ mwĩroreri niĩ ndĩroria kĩũria mwĩroreri tigana na mũndũ wĩtwo Karo nenda kũgeria kũnjimba nginya mũtacangĩire ndereti ambai mũcangĩre ndereti na nĩngũkorwo ngĩũria Karo niĩ kĩũria kĩu no nginya ndĩrĩkũria nĩkũnjokeria rĩu hakwa rĩ niĩ ndoria atĩrĩrĩ tondũ ndaigua X rĩ ndoria atĩrĩrĩ tatha kaĩ warĩ na X igana rĩu kuga kuma hĩndĩ ĩrĩa warĩkinyirie mĩaka 18 rĩ hau nĩho rĩrĩ wanjagĩrĩria mũtũrĩre waku rĩu ũgatigana na mamu wanyu ũgatigana na baba wanyu wathiĩ rĩ rĩu nĩguo wanjagia kũigua wakanjia gũcogothwo no wagĩkinyia mĩaka 18 rĩ nĩ kweherera wehagĩrĩra mũciari na ona ũkinyĩtie mĩaka 18 ona nawe mũthikĩrĩria rĩ ndũngĩnjĩra atĩ ndũrĩ wacogothwo ona kũu gĩcagi-inĩ atĩ hihi woka taũni nĩguo gũtirĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo magĩtua hau tũngiuga atĩ andũ matigage gwĩtua tigaga gwĩtua maũndũ maya rĩ maũndũ maya gũtirĩ mũndũ ũtoĩ na gũtirĩ mũndũ ũtagereire ho na gũtirĩ mũndũ ũtagereire ho in fact tareke ngwĩre generation ĩno ĩrĩa twĩnayo thaa ici itũ rĩ ona mwana wa class 7 ũrakĩigua nĩ amenya maũndũ maya nĩaramenya ona class 7 wathiĩ haraihu mũno thikũ ici nginya 6 rĩ nĩ marakorwo makĩmenya ndeto ĩno tondũ uma wanjia gũthomithĩrio hau 6 rĩ mũnoka mokĩte ũkamamenya ũguo koguo ndũngĩnjĩra ndwarĩ X na mwĩroreri wa Sky Cable ũririkane tata atwĩra nĩ X's Oya tũrĩkĩrĩria nawe mwĩroreri ngwĩre atĩrĩrĩ Karo nĩ hana tangĩgeria gũkorwo agĩcũngĩra ngũĩ mũno ũndũ wĩtwo Karo ko ũkĩte na office tata mũno mĩena ĩyo nĩngũ office tondũ wa rĩrĩ no nginya wambe ũtũreheire ndereti ndũngĩtwĩra X's na niĩ ngwaragia ũhoro wa X ukiuga ũhoro wa mũndũ ũmwe tata warehe ndereti ma X's maingĩ na makeki rĩu rĩ ukiuga hawa ona makĩria wa ũmwe nĩ ma X's ũmwe makoo marĩ erĩ ti ma X's tondũ ũngĩtigwo nĩ ũmwe rĩ ũcio akĩrĩ X rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ yũngĩtigwo nĩ kana ũtigane 18 rĩ nginya thaa ici mĩaka ĩrĩa nayo rĩ aka nĩ tigangĩtwo kana thikũ ici wemere tũratigana ona mweri ĩni no gathiĩ tũgatigana nawe no gathiĩ ũgabuata gacĩra gaku no gakinyanga manene rĩu tiga mweri ona nguona andũ maga kũiguithania rĩ ona thikũ ĩmwe kaũndũ kanini ũguo nĩ karatũma andũ makona X ĩni X ĩkaingĩrĩra hau hagakorwo na kĩndũ gĩtagwo E and X nĩu koguo menya thaa ici tũngĩendana nawe twarie twage kũiguana ta makaro ũcio wĩ X yakwa na rĩu rĩ nĩkĩo igua nĩ ndauga ma X's tondũ gũtingĩkorwo na X ũmwe gũtingĩkorwo na mũndũ wĩ X ĩmwe mũndũ wĩtwo Karo no ũhenirie mĩtambo-inĩ ndigũkũhenia ĩ
no hau wekira ma excess ri he ni horo arituhira tondu arigo tata ena ma ex hihi no ukona ma ex igana rimwe njurie tiriri matingikinya igana ndona korake wakenda gucina mbica mangikiuma kuigana tigocina tondu arĩrĩria merĩ kana matatũ eni tata rĩu wenda kũhania mwĩroreri ũtigĩtwo nĩ andũ atatũ nĩ kuga ndauga ti niĩ nĩ kuga ndauga atĩrĩrĩ arĩrĩria matatũ kana merĩ no tigana eni mwĩroreri tũrĩ atĩrĩrĩ ex waku harĩ kĩndũ kĩrĩa wĩriragĩria ũigua atĩrĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ kana ũmũthĩ ũyũ rĩ harĩ kĩrĩa kĩũndũ kana ũndũ wekĩkire twĩna ex wakwa kana harĩ ũndũ anjĩkĩire ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njiguaga tu ngĩrirĩria kĩndũ kĩu kana ndũngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ex waku agwĩkĩire nĩguo eni akorwo agĩtwarĩria ũguo gĩtwĩra atĩ ona ndĩ haha ũguo njikarĩte thaa ici rĩ no ngorwo ngĩciria ũhoro wa ex ũrĩa twarĩ nake ona okorwo nĩ mĩaka 5 mĩthiru ngona harĩa ndĩ thaa ici rĩ ũrĩa ndekagĩrwo nĩ ũcio rĩ ũyũ ndareka ũguo rĩu ngaigua kaũndũ kau gũkahana ta ũrakeni niĩ ti niĩ ngahana ta ndĩrakeni kũheana example anokorwo no werĩ kĩrendete mũno kũrĩ niĩ mũno na ti wega rĩu ndũngĩkĩhenia mwĩroreri niĩ ndirakũhenia na mũthikĩrĩria ndĩraria ũrĩa kũrĩ ta twĩre hau ũguo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ũngĩkorwo ũkĩririre kũrĩ ex waku na twĩ mwena wa YouTube on ha YouTube no mũkwaria mũtikarigwo atĩrĩrĩ gũkũ YouTube tũkwarĩria kũ ta nĩ twĩrwo na bado kwĩna arĩa mara comment mwena ũrĩa wa kĩrĩa mwena wa Facebook harĩ link ngwĩkĩtie mwena ũcio bado no mu comment na hau ũguo no mũno mũteng'era mwena wa Facebook kũu nĩkuo kwĩna maũndũ mothe mega mũndũ wĩtwo Baba Tabi mwanake narĩ asante sana nĩ matwĩre ngagabuta nĩ ũmũĩ ngagabuta atagikoragwo he mũndũ ngagabuta uga atĩa ngagabuta nĩ aria ũru gũkũ mwena wa link mwena wa Facebook nĩ ya Tata Monica wa Gĩtengera ngagabuta nake rĩ ngagabuta niĩ nyende akwa gĩcangira ndereti na tũmaririkanie atĩrĩrĩ ona mwena ũrĩa wakwa wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook rĩ mwena wa Karo Unique mathiĩ hau macarie mũndũ ũgwĩtwo Karo Unique makorwo magĩcangira ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ mandĩke mwena ũcio mũtikariganĩrwo no tata no tũraririkana nĩ atwĩra exes nĩcio tũrarĩrĩria mũthenya wa no tũraria ũhoro wa ex kĩrĩa wĩriragĩria kũrĩ ex kĩrĩa wĩriragĩria ta rĩu tata ingĩkũria rĩ nĩkĩ wĩriragĩria kĩrĩa ex waku mani andwarire beach Mombasa rita rĩa mbere tũgĩthiĩ tũgĩthaka mũbira tukĩrũgarũga wayao rĩu rĩ ona ici ndĩ Nairobi rĩu ndiĩ ndatwara kũrĩa Mombasa gũthiĩ rĩu kĩu nĩkĩo ndĩrerirĩria kĩu nĩkĩ gĩkorwo ngĩrirĩria kũrĩ we kũndwara beach rita rĩa mbere ngona maĩ maingĩ mahĩtũkĩte ma kĩraĩ agacoka akangũra gathuiti karĩa ga ciringi 1 karĩa getagwo pilipili nĩ ũrakona gathuiti gakoragwo karendi gakoragwo karũrũ mũno nĩkĩo ndĩmũririkana rĩu tata ngũrie rĩ ex waku rĩ ũcio nĩ ũndũ mwega wa mũririkana no he pati ũramũririkana nayo njega nĩ agũtwarire beach ũgĩthambĩra maĩ-inĩ maingĩ matarĩ ma kĩraĩ na maĩ marĩa maingĩ wonaga nĩ ma kĩraĩ rĩu agĩcoka agĩkũhe gathuiti karĩa getagwo pilipili gaciringi ĩmwe rĩu ũhoro ũcio nĩ wakenereire tamaka mũno ene mwĩroreri ndĩna bena kũicia andũ MCM njega na bena gwĩka kĩndũ gĩtagwo sharing link yo ndatũma kũu gwakwa no kandĩka comment hau ũguo na mwena wa YouTube bado no andĩke comment na nĩtũgũkorwo tũkĩmĩthoma hatũ na mũndũ wĩtwo Karo Unique mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe tũratwarana nake wega ta wega na nĩgwĩtwo ngũgeithie mũndũ wĩtwo Karo nĩ mũndũ wĩtwo Cyrus Gishman ndageithĩka mũno nĩ ndĩmũĩ nĩ DJ nĩ wacio DJ yes ndageithĩka mũno ta mũrĩa mĩtambo ĩna cangire ndereti mũndũ ũgwĩtwo DJ Gitchman Gitchman kana Gitchman no agĩirwo acenjie rĩtwa etage Gitchman atige gũtũtanga na Gitchman
na ndimwire ambia enje dread Koko mwirira atia nawe aragĩcie njacoke atokie una tata wao akĩrĩho tata nĩ enjire ndarĩ dread rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Gitman no cenjie rĩtwa wĩte Richman Gitonga Jamba Ndogu ĩcenjie rĩtwa rĩu na agĩithĩke harĩa arĩ o harĩa arĩ hothe gaithĩke na ngĩthiĩ mũndũ gwĩtwo HPL Simon HPL wa Mang'ang'uri wa Mang'ang'uri na acangĩre ndereti mwena ũyũ nake nĩ acangĩre ndereti mũno ĩni akorwo akĩtwĩra nĩkĩ kiugo akorwo akĩrire kũrĩ mũndũ gwĩtwo ex wake kana mũhiki ũrĩa matiganie nake hau gabere ĩni haya PK Wanyoike asante sana nimekuona Sally Queen asante sana Brown Yakuza thegio mũndũ wĩtwo Helen Gitau thegio mũno Rimzi Babes anasema sawa mũndũ wĩtwo Rimzi Cyrus Gishimani nĩ ndakuona mũno ndakinyike ithi ciaku tiga gĩthĩrani Rose Jerry thegio yule mpara mwana igĩkĩro taingira hau ugo shangire ndereti kwanza weto nĩ njũĩ marĩa wĩna mo nĩ maingĩ mũno tiga mo marero igana nĩ mũndũ wĩtwo Karo Unique Blessed Empress asante sana Shizu Wawero asante sana nimekuona pia uko kwa metabo sana Gesham Hambo anasema sawa wedo wĩtwo Gesha Muhambo na mũndũ wĩtwo Jani Sami mwana waku na mũndũ urona marĩtie matiarĩtie mahora irio thiĩ na mbere kũmatambũra gũkũ mwena ũyũ agĩkimlesi asante sana Babatabi mwene Kenari Monica Karanji my namesake how are you mami MCJC asante sana mũndũ ũgwĩtwo Titus Rogo thengio mũno Rose Praiser hata nimekuona sana mũna mũndũ wĩtwo Elizabeth Mwangi na Njehia wa Makagari igwa rĩtwa rĩu ũcio nĩ mũndũ ndeka nĩ mũndũ no amanyamo maya hata mwĩroreri marĩtwa nĩ mokire marĩtwa rĩ ui cenjiai tafadhali mageria gũcenjio etagwo njamba ĩgwĩtwo wa Makagari kana Njehia wa Makagari na nĩ cambĩki witũ mũno twendete wa kũndũ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩ tũtuonanaga nake wega ta wega mũndũ wĩtwo Karo waingĩtua ũkũria ta thaa ici rĩ we rĩ ex ciaku nĩ ta cigana ũguo ex ciakwa na ndũkahenania ndirahenania no niĩ ndingĩciĩta exes tondũ rĩu rĩ ndĩmũtige kweli niĩ ndigwĩciria ona ndĩmũtige no angeciririe no rĩu angĩciria rĩ ndamũrire angĩciria kũndiga rĩ nĩ ngũmũinĩra rwĩmbo rũrĩa rwa Joyce wa Mama na Professor Karash arekia hau agwete rĩ nĩ ngwĩra maitũ rĩu nĩ atigagĩra kũndiga wenda gũtũhania ndũ rĩa ex mũndũ wĩtwo Karo nĩ ex ndia kũingĩca ndarĩ na ex kana warĩ nake ageria gwĩciria twĩre mĩtambo-inĩ mwĩthikĩrĩrie na mũrori wa Sky Cable ndigwĩciria ndarĩ na ex andũ nĩ magire gwĩciria ti gwĩciria ndĩrageria kuona hakana handũ mokĩire ruona mũndũ ingĩenda njĩre rĩ wa Ng'ombe wa Kakamega rĩ thank you nĩkĩ gĩatũma gweta mũndũ ũcio wa Ng'ombe wa Kakamega rĩ tiganĩire Kakamega rĩ tarĩ akora gĩtwĩra mĩtambo-inĩ atĩ nĩ andigire no kugĩte ndũrĩ rĩu kĩndũ itamenyaga rĩ mena HPL rĩ andũ aya erĩ rĩ nĩ ta marũĩte handũ rĩu no njuge nĩ exes tondũ matamũranire mbara mahũranĩte Simon mũndũ wĩtwo Ng'ombe wa Kakamega ngwĩhoka mwĩ mĩtambo-inĩ nĩ mũraigua ndeto ĩno ĩgwĩtwo ya mũndũ ũgwĩtwo Karo Unique tondũ rĩu ndĩna rĩ tathi na mbere na story kau nĩ kana ũkorwo gĩkenda kĩrĩa mekire rĩ tata ngwĩre rĩ ngĩkiuga tũcemanie handũ tũkĩnyue gacai no rĩu rĩ matiagĩũkirie rĩ magĩcemania na tatanga nĩ tayo tata rĩ andũ ũguo ndiũĩ ũrĩa hathire tondũ nĩ ndambĩte ngakũhũrĩra thimũ ngakũra tata reke twambe tũcemanie handũ tũnyue gacai no rĩu arĩa mokire nĩ wa Ng'ombe na Simon HPL niĩ rĩ moka rĩ ngĩigua morania atĩ nĩkĩ ũreka haha na ũyũ amwĩra andũ acio tũragweta moigua tũkĩmagweta nĩ tũoine nao nĩ arata aitũ koguo rĩ ngundi mahũranire
ndagunirwo nĩ soja. Ũrageria kũhinga maitho nĩguo ndikamenya nĩ ũkona X, no nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo nao tondũ ti acio nĩ arata. Ndari hora mahũranire kĩa biũ. Ihara Yama. Ndĩreke ngũthomere message haha. Mahũranire biũ. Mũndũ wĩtwo Pendo Kimani aroria atĩrĩrĩ, X in full nĩ kĩ? X in full. Aria Gĩthũngũ. Ure. X in full. Mũcokeri na Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ. Tata Gĩkũyũ X na Gĩkũyũ rĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kana nĩ kuga atĩrĩrĩ. Na mũndũ ũrĩa kana mũndũ ũrĩa mwarĩ nake. Mwendwa waku. Mwendwa waku ana hau kabere. Yes. Uguo kuga X nĩ kuga uguo mwendwa waku ana hau kabere. Rĩu mũndũ wĩtwo Pendo Kimani tondũ twagũtarĩria mũndũ ũgwĩtwo X in full nĩ kĩ, na twagũtarĩria na Gĩkũyũ tondũ nĩguo woria. Ndũnoria na Gĩthũngũ what is X in full. Woria X in full nĩ kĩ? Na twagũcokeria na Gĩkũyũ nĩ mwendwa waku ana hau kabere. Mũndũ wĩtwo Pendo Kimani no nyende ũkorwo ũgĩtũcokeria kĩrĩa ũgĩcangira ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ kana he kĩndũ wĩriragĩria kũrĩ we ucio mwatiganire nake. Nĩkĩ kĩu wĩriragĩria? Nĩ harĩ kaũndũ kamwe kegekire. Tũraria ũhoro wa mawega ti kaũru. Tondũ tata tũngiuga tũraria ũhoro wa maũru nĩ maingĩ. Tarĩu nĩ ndũngĩaga maku maigana ona. Mũno kwanza maingĩ biũ. Tiguo ndũngĩaga maũndũ maigana ona maku ga X ekire. No rĩu mũthĩ tũrarĩria mawega marĩa mekire. Kawega aneka ũtwĩre wĩriragĩria nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ karĩkũ. Na tata tũhe example atwĩrire nĩ atwarirwo Mombatha na gĩthambĩra maĩ-inĩ maingĩ. Rĩu nĩ ngiuga henda mũno. Nĩ ngiuga kĩrĩa ndĩriragĩria rĩ to rĩu ndirakĩrirĩria kuma harĩ wa ng'ombe na Saimori nĩ gũtuthũrana ngundi. Ona matuthũrane rĩngĩ. Nĩ ndĩrirĩria. Nĩ makorwo magĩtuthũrana. Noko magĩkania ngundi. Na magĩtheke mũno harĩa marĩ. Nĩ ndĩmendete mũno. Ondete wa ng'ombe wa Kakamega na Saimori HPL njamba ya Magaguri. Ngwĩhoka nĩ mũigua ndeto nĩ yumĩria gwĩ Karo wega ta wega. Na nĩ mwageithio mĩtambo-inĩ mũndũ wĩtwo Karo unique sana na nĩwe twĩ nake mũthenya wa mũthenya wa mũgeni witũ kwa Sky Cable TV Kenya. Nĩ kagali nyendete mũno nĩ mũndũ tumĩte nake haraihu na no tũratirithania by the way. Nĩ biũ tuthiĩte wega mũno. Ũyũ ũratarĩ ũyũ nĩ ũrĩa kũrĩ mũini wainire ũratothimwo no witũ rĩ ũyũ witũ nĩ tũthimĩte kabisa. Eni na tũrathiĩ kũnene na no tũrathonga. Yes, mũndũ wĩtwo JDB asante sana. Titus Irongo na Jani Sami Agikim ũkona rĩtwa rĩritũ mũno hau mũico-inĩ. Geithĩka mũno wĩ mwena wa Mwea mama na kupenda sana. Na mũndũ wĩtwo Baba Tabi mweneke na ũcio ndaumaga mĩtambo-inĩ aikaraga hau mwende kana mũtiende. Haya mũndũ ũgwĩtwo no ngĩndona gũkũ mĩtambo-inĩ kuoneka Saimo ũyũ nĩ mũini witũ wa mũgithi nake ndatĩraga atũinagĩra mũgithi na ndatĩraga show-inĩ ciothe cia Sky Cable TV Kenya. Nĩ mũndũ mwega mũno twendete, arathimwo mũno. Haya wĩna mũndũ wĩ hau ũngĩenda gũkorwo ũkĩwish MCM na kĩndũ gĩtagwo mũthenya wa mũthia nĩ ũmwagĩrĩre no twandĩkĩre hau ũguo mwena wa YouTube tũkorwo tũgĩmetambũra kana mwena wa page yakwa harĩa ũguo mwena wa Facebook kana mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Karo Unique na hau ũngĩandĩka no tũkorwo tũkĩmũtambũra. Karo Unique gwaku kwĩna mũndũ ũraria kana makirĩte ki? Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩa gwĩtwo J Moas aratũra mĩtambo-inĩ. Mena mũndũ ũgwĩtwo ũmwe gwetai ũyũ rĩ rĩtwa rĩrĩa aritũmakana ona kĩrĩa yakwa ageithĩke ũrĩa wĩho thaa ici ageithĩka anjire mĩtambo-inĩ nĩ arendorera akanjĩra ndĩraruta wĩra mwega na akĩnjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka mũno kĩrĩa wakwa kĩrĩa wakwa ndingĩmuonerera mĩtambo-inĩ nĩguo ndĩrauga wĩtagwo kĩrĩa wakwa nĩ ndageithĩka kĩrĩa ngoro-inĩ metagwo atĩa na Gĩthũngũ the other nĩ best ka we thiĩ na mbere kwĩrorera bata nĩ aramenya ũrĩa aretwo ahota kũmuoneria haha ngoro nĩ X na ni ndirĩ na X mwĩroreri
Nidi na X. Sio utuhigisa ni utuheire ndeto na niwaiguika. Mundu ito Franco Mawaya na kuona sana, asante sana ukauga we thiini muno. Thegio wikare hau uguo na ndugacomore. No thina bena gushare link iyo ikinyire andu aingi wega ta wega. Tuthi twaranite wega ta wega biu kana ni ate mundu ito Karo. Niguo machere biu. Eni. Na tumere ona mundu agikwa tari mitambo-ini ri tumaririkanie no uthi hare mwena wa Sky Cable TV mwena ucio wa YouTube ugukorwo ugi search Sky Cable TV na ni ugukorwo ukiona direct kana show ya muthenya wa umuthi niguo biu. Yes, mathina mbere gutwandikira ndumiriri ciao tuguthoma ciothe mundu etagwo Bethi Njenga. Bethi Njenga Bethi Njenga ko size yakwa, size ya noma. Size unaona uko jigana koguo ingicemania na inyu muri eri tuge uguo ri ukorwo gatagati ri urenda kuga atia tire kindu. Thengio mwana mundu etwo Bethi Njenga, mundu etwo Jane Wahome wa Mboga Kure. Thengio Ruth Mbati, asante sana. Wangari Maina, thank you sana. Manjoro, thengio muno. Taita Sirogo, asante. Kiamadegwa wa Joseph, thengio. Edward Getheji ni arugama MCA kuria kwa mwena wa Murang'a. Twamwendithiria wega gutukana baithe wako ndi wa Murang'a ngondo we umenye ararugama wadi ndiku kana mwena uriku muhe kura yaku to ni murata witu muno. Karo Amandipo mwena wa Ngong'u ni ndakuona muno, thengio muno. Dara Lexi, asante sana. Mundu witwa Blessed Empress Miringoge Brown Yakuza Rege Okwo. Tyson Tours, how are you baba? Na ndakuona mitambo-ini muno. Mundu witwa Catherine Gitau, no mundu witwa Tyson Tours ndi muwe ni ro muigwa ona kumuona augaga bomwa bana gakwira nikuombe bomwa nakugariswa. Thengio wana wande gitwa Tyson Tours, nakupenda sana. Samuel Ngash, Joy Kamuthithi ni nakaigwa ando nako Joy Kamuthithi ni ndikaigwa he handu gatutangaga muno ni rwacamai nako handu gatutanga ndari ndanga oni ni andangite muno mena tsena skishmani ri tito mundu twega kudama macenjie mageri gucenjia mitukiria mithiire tutwarane wega ni fiu. Haya mundu witwa Karo Unique ri ndukiririkania andu nderetia muthenya yo muthi uria irauga turauga atiriri ni kaundu kariku kana maundu mariku wiriragiria ma mwendwa waku na hau kabere kana ex waku hei kuri undu agwikiire nginya umuthi ni uririkana ukauga na kabang'ania man ni ajikiire undu dakwa tata ni atwarirwo mai-ini yewe toga gaku ata ni atwarirwo mai-ini ni kiria ndauga ndirikana nakio ri ni mahuranire ngundi wa ng'ombe na Saimo HPL makihurana ngundi. Riu undu ucio no ungenagia nginya ngauga ta no nyende kaundu kau gacokerwo ringi una tondu riu ni excess ri riu ndingikienda mahurane ringi ni mahitia no mungicemania muhurane ri magagwita muganjita to ni ngerorera kabisa. Mundu witwa Paul Wanyike, asante sana. Ndakuona we thiini na mundu witwa yule Mpole waigike uga Embakasi Pipeline represented on team Tata Monica wa Kitengela na ndiroka mwena ucio guthoma register ya muthenya wa umuthi to ni njui mwiko uguo na mureigi fiu. Yes, Karo hena mundu raria gwaku ka tuthiete uguo gukore muno ri wa YouTube ri ngona mundu ugwitwo Baba Tabi mwene Kinare ethiini Elizabeth Mwangi mundu ugwitwo Ng'ang'a Bute no Franco Mawaya, thengio muno. Mundu ugwitwo Monica Karoji onake aje thiini wa mitambo ni ndumiriri ri Ng'ang'a Bute ri iyo Team Tata Monica wa Kitengela naona kanyambuka mutema sana, anasema kondani Fela Nyoike, thengio muno. Beatrice Njeri, asante. Kahunya Joyce, asante sana. Simati Mashari na mundu wetwa Kihika wa Kiria Bernard Su Mariga, hata nimekuona uko ndani sana. Ama kwa marigi meda utaburo tukiaragio uguo tukiranaga ABCD. Tamalirikane tutaburo ama MCM ni tutaburaga MCM utwire no ungienda twendithirie MCM na tata atwire atiriri MCM wiminite ati Men Crash Monday. MCM. Yeah. Tui hamwe. Hena undu wanyita. Men's Crash Monday. Thengio muno tondu wagituririkania. Ndingiaga andu igana ona riu tutigithie na mbere ndigukimatambura no thukimatambura fiu. Haya na kenya mbenda kure Team Tata Monica wa Gitenge tondu makoma maringi no mathome nginya mathaa matano. Gaya Mpole wa igikiro Sharon Shiko Magi wa Shira Jerika Mukindori
kana mundu wa oinete rwimbo rwiri ndutigage muhahe kwiraga mami witu ucio ni mui no wetagwo Njeri Kama nyatinye rwimbo ruthaka muno Maina wa Smako kadogo wa Kangara Veronica Muchemi Babatabi mwene Kinare Joseph Daiga kadogo wa Kangara kare maita meri mwene Kakamega kana wa ng'ombe wa Kakamega X Njoroge Kamuthoni Godi Kinanga Anilinet wa Thamara Kang'ethe Junior Dan Mwangi DM Mwangi Moibaki Kehika wa Kiria Karoa Madimpo DJ Pati Kenya Mundu witso Hydro Muregera Choshi Kenothia Shik Sona Gethe ni John wako wa Moya asante sana Masrehema asante Joy Kamuthithi kama wa Maspika mundu witso Mora wa Baira Isaac Njogu Karish kana mundu wa kuria Rwaka Njogu Karish salimika sana baba Sonia Muirori hata unasema uko ndani sana asante sana Karo no tuthiete wega Fiu no tuthiete twaranite wega ta wega na mathi na mbere gwitikira gutwira atiri niki ni undu uriku ucio wiriragiria ugaga ex wakwa ni anjikeirie u niguo matwire fiu matweleze ti kaundu koru ukaria gekega wekeiru ati ni uririkanaga ex waku ungetie umere muge maundu moru comment ire ingire ikuruka hau ugu no thotha ciri mahetigira kuga ri kiria manekwa kiega ri afurwa mya mundu yuragia atia njuge arafu kione giti by the way neguo riu ni ngwiciria meciria mao ni mauga atiriri ingiuga ri ni agwitia muno nona na ni oire ikinya ria guthie na mbere ageji kuga atiriri hey agari na kaundu ndekite kega na gaki mundu iki no kinjiriragiria ni ka mundu ri wendo wake kwari nduri wathira nikiona matienda kwaria muno mundu ndakaria uguo tungimera maria uru wao comment ire ogera ciona ri ingihana ta kiria ona thimu ngikihangi ogathi guthoma ri thimu ikahora thimu ni kuhangi na hore kuo ngwiciria ndereti iyo engitata ri no tumurie tiri ni kaundu kariku kau koru ekirwo ni tukamori hindi yengi niguo tukamoria kiuria kiu no muthenya wa umuthi turenda tumenye muthikiriria na mwirori wa Sky Cable ni atia hihi ucio wekirwo kana wekeirwo ni ex waku ti no muthenya wa umuthi uguo ni ukira ukamuririkana ukauga ng'ania ni anjikeirie undu niguo kabisa haya nake mundu ugwitwo Abisha Saresi Abisha Siri arauga atia Abisha Saresi ri Abisha Saresi tigana nake ciake ni nditu haya ni nyambe ndimuririkanie kaundu ke haha uguo kandu metagwo Sonia Baba Salon and Spa ni maofaga kindu gitagwo haircut, pedicure, manicure, facial na kindu gitagwo nails art, braiding, weaving, dreadlock, retouching, ear piercing and makeup na makao kuria mwena wa Kirigiti mwena wa Kiambu kana Thome na kundu gitagwo Maji Mazuri mwena wa Kasarani ukenda ukorwo githondekwo njuire yaku kana ndwara kana ukorwo githambio kindu gitagwo thiu no ukorwo githambio maguru ona guo kota guku no ndo thiu kwa ugikwo massage ringi no rutite wira murito muno no kuigwa kamwiri gaku gekega ni meka mundu nginya massage wega fiu ungimetha no ukorwo ukishugurikirwo wega ta wega na ni ndakorwo ngimwira mwena uria makoragwo mekura mwena wa Kiambu Kirigiti mundu na kundu gugwitwo mwena wa Maji Mazuri wa menda ni ukumakora kuwo guothe namba ciao reke ngogi muthomera o ndagika ino ugindo ko kera na andu aya akundu gwitagwo Sonidan Babas makoragwo na namba ino ugenda kumakinyira no mahurire kana matumire ndumiriri ni 0715646358 andu aya a Sonidan Babas mundu etokaro yes kone tukwa tuguthi salon next time tondu nona afu ndenda wewe uthio wiko to massage tagari weka mwere ni flexible muno uthio rigwa ke massage wega ta wega tucoke tuthambie uthio tuhane athugu tuwe ungeruha ungihana atia makiria guku ni ngeruha ri no dipotwo iki ke dipotwo rada andu Kenya adesa didani makona ofa njega biu na ni bei yao ni bei bacirire biu na mekundu kuu guothe twakoo tugithoma riu tandu ta Cyrus Gishman angimetha ri ona bado na uthi gwikwo retouch nyamucio kuga genju urake mwira nju andu a Sonidan marute ku wira niguo matikaino aya ngenda ko githondeko njire no wethe andu acio ni mako mugitwana nao wega ta wega mwanaku nuraigwa andu makiaria kana makirite ki
makirite ki ngwiciria direction no ri nĩ maikarĩire matirenda kwaria wega wa exes marenda maũru tondũ rĩu mũndũ no akwĩre kĩũru kĩmuonekwo tata nginya we mwenyewe wambe uge ona ex wakwa ndanjĩkĩte ũguo ndirĩ ndekwo nĩ ex wakwa ũguo no ũngĩrwo kĩũndũ tu igwo ũguo ta rĩu tũngĩũria ng'ang'ambute rĩ nĩ ngangambute wagagambute ũcio angĩgũcokeria ũtigwo makĩte na Wang'ombe wa Kakamega rĩ na Saimo rĩ no makwĩre kĩũndũ mekirwo nĩ exes no rĩu thaa ici kwĩra mũndũ auge wega ekĩtwo rĩ thaa ici nĩ maretigira tondũ ũkona nguga ũcoke wanjie gwĩtĩa wone nginya ta ndĩna bata na wona no ũrie mũndũ tu ũru ũmwe tu ekire ũguo nĩ exes agũkwandĩkĩra nginya list ona no andĩke paragraph ũguo andĩke full cap ihore na andĩke nginengi maũru no rĩu mũndũ wanjie kũria mawega rĩ thaa ici andũ ngwĩciria nĩ maretigira topic ĩno tondũ kuga wega wa mũndũ rĩ na nĩ mwotiganire kana nĩ agũtigire rĩ no ũngĩũria mũndũ ũru wa mũndũ rĩ nĩ akwamba kuonia ũru ũrĩa kana maruo marĩa amũgereirie koguo hana ona rĩu ona korwo nĩ gĩkeno-inĩ etwarĩtwo rĩ ũndũ ũcio ndarenda kũũririkana tondũ waririkania mũndũ niĩ ona ndĩte mũndũ ndirikania atĩ ex yakwa njĩre nĩ wandeheire kĩndũ fulani ona ningĩ gwĩtĩa ngĩona atĩrĩrĩ ona no ko wahikania rĩ twatigana rĩ kana wathiĩ na mbere na mũtũrĩre waku rĩ koguo no ũririkanaga ũndũ ndagwĩkĩire kega ona nĩ ngwĩtĩa ngũigua ndĩna ngĩtĩa mũno njire koguo nĩ aririkanaga ndarĩ nduta ngoro-inĩ yake ndarĩ nduta meciria-inĩ make arĩ o kũu auga atĩrĩrĩ akĩrahinga uga kabakaro nona kaba Monica no rĩu ũngĩũria mũndũ ũru wa mũndũ ũmorie ũru wa mũndũ maũndũ marĩa ũkwandĩkĩra nĩ maingĩ mũno moru biũ ona kwĩragwo atĩrĩrĩ andũ nĩ maririkanaga maũndũ marĩa moru gũkĩra marĩa mega nĩguo ndanagwĩka kaũndũ ngawĩka kaũndũ kega na kũu rĩrĩa ngakũhĩtĩria rĩ ũkaririkana karĩa koru karĩa kega ndagwĩkire hĩndĩ ndũngĩkaririkana mũndũ aririkanaga tu marĩa moru ta rĩu ona ũmũthĩ ũngĩhĩtĩrio nĩ mũndũ rĩ ndũkaririkanaga wega gwĩkĩte ũkaririkanaga maũru biũ ũndũ wekirwo tondũ nona rĩu wageri akũgereirie ruo koguo ũndũ ũcio nĩ ũkiraga ũkĩrihumũkaga tu kwanja tata ũngĩhĩtie ũcemanie na mũndũ na gũkorwo kũrĩ ruo akũgereirie ũririkanaga ũru ũcio na he kaũndũ wagwĩkire kega no kaũndũ ũngĩkaririkana koguo ngwĩciria hihi mũndũ agĩkagwo wega agacoka marigĩrĩrio ũgagĩkwo ũru kana ũkanjĩrĩrio na ũru ũkariganĩra na wega no rĩu wageria kũririkana ũndũ wega ũcio rĩ ũkona kĩũndũ kĩrĩa njĩkire rĩ gĩtirĩ kĩuma hakiri-inĩ mũndũ topic iwanyike timtata Monica wa Kitengela naona sana sisi ningojiria asante Catherine Getsao Sir Frank Kenya Faith Ndishu Milly Pepper Agnes Irongo Gukayune Blessing Pesh Muhambo Stano gothie Nyere mũndũ wetso kinuthia wa Kamijo kikanaga Lingui Ikenya Charles J Gishman okorege waithera wa Julius Jerry wa Ndishu mũndũ wetso mere Masharia Francis Mwaneki Magi Queen MC Wandoro Totia na Liz Duku waithera wa Julius we nawe gũkũ fiũ mũndũ wetso John Chege mũndũ wetso Flora Sagara Rashi Joroge Agikim Rose the Praiser wa Dia Wangure na mũndũ wetso Sam Cheupe na Elizabeth Mwangi we kũra mwena waja wa bũrũri nda mũno nyothe mwe mitambo-inĩ kenani yabe Brenda Joroge Shiro Steve ngona mũndũ Brenda Joroge nĩ ũrĩa ũmwe njũĩ kana nĩ ũngĩ no ũrĩa ũmwe ngacoka ngona wakarua nyuto onake thĩinĩ ndĩmũgeithie mũno harĩa arĩ na ngona mũndũ gwĩtwo Moses Jane kaburu gakwa ndĩkendete gatwini brother na Mary King'ara Edwin Cass Tony Joska nginya Edwin Cass nĩ mũwaine nake onake ndamuona kũu mwĩra geithĩke mũno mĩtambo-inĩ ni ageithĩke mũno Edwin na ikare hau na ndakehere mĩtambo-inĩ yes Karo Unique tabura andũ arĩa ngenda gũkorwo tabura mũthenya wa MCM mũthenya wa mũthenya MCM mande tondũ nĩ njũĩ nao kamuhari kaima kana getha wate gĩkũyũ ya nakĩo no wauga MCM yaku rĩ ndĩkoragwo ĩkĩrongoreria mũno arũme wa mĩandũ ingĩ moe ikinyĩte komwe na warume atĩ mũndũ ũrĩa arakrashĩra rĩu rĩ tata rĩ nayo WCW rĩ nona na ĩkorwo twĩ WCW bado tũgĩkorwo tũkĩwici nginya arũme kũu thĩinĩ tondũ nĩtũmendete rĩu rĩ twanjie na no ndaure ũcio nĩ woni nĩ kĩrĩa wakwa twanjie na
ladies twanjĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo tata Monica wa Gĩtengera amena ndugu biũ ndĩriganagĩra tũcoke mũndũ ũgwĩtwo nyendithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Akarura wa Nyũtũ tucoke tuingire ho twendithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mary Princess njoke nyendithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Shiro Steve no ngĩndatiga ndigwĩciria harĩa ngĩ ndatiga njoke nyingĩre he andũ aya rĩu mũhĩrĩga ũyũ nyanjie na kĩndũ wakwa MCM tu ndĩmwendete mũno njoke thiĩ he mũndũ ũgwĩtwo Samithua mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩma wa Thũgũnũi MC mtarajiwa muno wa Kariũbangi North aikara mitambo-inĩ muno twamwendithĩria ũhotani mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩma wa Thũgũnũi njoke nyendithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Trenchcoat yes njoke nyendithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Tyson Tours Moses Jane njoke nyendithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Afande Dani Mogo ni mwe Dani Mogo mũthigari mwĩnyihia kwanza na rĩu rĩ ona igwe mũnyihia rĩ nyamba ngamwĩra atĩrĩrĩ akĩngeithie Dani amba ũnjĩre ka wĩna cio mini bengu airĩka mũno arĩ yarutaga wĩra mwega mũno Dani ũngĩkaigua hatĩka-inĩ tatarĩ ũranjĩra atĩrĩ kana hũrĩre Dani mwĩra Dani gĩakĩnyitwo no rĩu wanyitwo rĩ atarĩ nĩ haku ikarathĩ-inĩ tondũ kĩrĩa wanyitĩrwo ndĩmendithĩrie na nĩingĩ mũno Samki Boni Monga na nyendithĩrie ngurubu ĩngĩ tũkoragwo nayo kũrĩa mwena wa Wednesday na mũndũ ũgwĩtwo Akarura wa Nyũtũ ĩtagwo MDI ĩtagwo Messiah Disciples International arĩa tũrutithanagia nao wĩra mwena ũcio wa kũhunjia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ ndĩmendithĩrie wega rĩu nawe tatarĩ ona to ũngĩkaribicĩrio haha mĩtambo-inĩ ngĩkũra mwena wa Wednesday karibu mwena ũrĩa wa Shujaa Mall ona mũthikĩrĩrio nawe rĩ much welcome ona director Oscar Kebore othe nĩ ndamu welcome mũthenya wa Wednesday hau nĩho tuthiaga kũhoya nĩmendithĩrie muthenya mwega wa kĩrathimo na Ngai wa mũrathime kabisa yes mũndũ ĩtoka unique nĩguo tata ndatigia uga nĩngĩariganĩrwo nĩ enda ndimũnjiari unuona ũkũriganĩirwo na aciari akwa mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mwangi Macharia mwena ũrĩa wa Gĩtugĩ Mathioya Mũrang'a na my mom Jane Wangeci wa Mwangi mwena ũcio wa Gĩtugĩ Mathioya Mũrang'a kũndũ gũgwĩtwo Ngũtũ na mendithĩria mũthenya mwega my brothers my sisters na family itu yothe Ngai wa marathime marorathimwo mũno nĩ mwene nyaga yes mũndũ ĩtoka Roma Dimpo ndakuona Felicia asante sana Monica Karonchi nĩ ũmũĩ mũtangathi tũiganaine ũguo onake ndĩmwendete mũno ndĩmwĩraga ndĩ size yakwa nake mũndũ wĩtwo Franco Mawaya Felici rĩngĩ okuo arauga nĩkĩa hau nĩkĩigĩte wega ta wega kabisa na mũthĩ na mbere gũshare link ĩyo biũ nĩtondũ matukanĩirwo ũmũthĩ ta mũndũ wĩtwo Baba Tabi mwene kĩna rĩrĩ kĩndĩ mwendithĩrie MCM njega nĩguo igũiganĩire tondũ nĩandangaga ũrĩa andangaga mena Cyrus mũno njoke nyendithie mũndũ wĩtwo Gagabute na mũndũ wĩtwo Simon HPL wa Ng'ombe wa Kakamega mũndũ wĩtwo Bernard Sumariga wa Shira Kendrick mũndũ wĩtwo makao marĩngĩ kuoneka Saimoa kuoneka Evelyn andũ aya makao marĩngĩ mũno ningĩ twa kũmatambũra MCM yo mũthero ndinde haha kana ndare haha ngĩmatambũraga tuthiĩte ũguo mũndũ wĩtwo Caroline twari tũrĩkĩrĩirie tondũ na gĩthaa nĩ kĩega gĩkĩ biũ Anyangoa na kuona sana Mary Kamwaura Elizabeth Mwangi John Soro Innocent Sarah Elijah Kemani wa Kandara geitheka mũno wĩkora mwena wa Kandara nĩngwendete mũno baba na mũndũ wĩtwo Mary Size mwena wa Gĩthũrai salimika sana na Nasha asante sana Fifth Kapienga ũcio nĩ ũmũĩ Six Kapienga rĩ 6 Kapienga njuya ũrĩa ũmwe 6 Kapienga fifth fifth tanto que hace como ya todo el día y todo el
5th Ere tore kore sawa taki. Sally Queen ni ro muigwa handu. Sally Queen ndi muiguite. Sally Queen ri. Ndio kuyana rugano rwake umuthe ni nguheana ihinda ritari kuraihu. Nige tujendete muno. Ha mundu wetwa Parisha Susan Adria anasema mundu wetwa Unbutton Singer na mundu wetwa Mary Brian na Grace Chantel. Othe marugame mitambo-ine tamarikani ndereti ya muthenya wa umuthi. Ndereti ya muthenya witu wa umuthi mwiroreri wa Sky Cable TV turoria atiriri. Ni undu uriku ucio wekiirwo ni ex waku nginya umuthi ni uririkanaga undu uria mwega agwikire tutiroria mauru undu uria we mwega undu uria mwega wekiirwo ni ex waku tu no muthenya o umuthi na ngikoni mwatiganire ni ukira ukauga fulani ni ajikeirie undu muna ona ni wirirageria tu ututige kiuga no wirirageria gwika wi nake no ni wirirageria kaundu ana gwikira no ni wirirageria kaundu ana gwikira ni kariku kau anekirwo ni ex waku to turauga ringi na tugacokera andu ni metigirire kindu kia mbere metigirire ndereti ya gukorwo makiuga atiriri ati ni undu uria mwega no turamenya wauga undu uria mwega ona ex hari ari ni agwitia kwa mundu no andamburite no tuga undu uria muru tata turanginya ni ukwandika full scope cigana ona ugithomaga ukihinguragia ukahinguria ukarikia ukinya ukanoga gucithoma uri tata ici na kundu ndaririkana njikarite o haha ex yako ari na wadimio nere unone kuga ndirauga no riri urigeriganirwo ni ex ati uri ndongeriganirwo ni ex thikiririe ex yako ari ndaririkana he kanyamu ya ngurire muthenya umwe na terere kuga tondu ndo watheka na terere ni ugatoirie Dware tata no ndatheka niki to ni kwiragwo atiriri kandi ka niguo hihi tu culture itu ku believe ka witikio wao kindu hetwo ni mundu ka kindu ugureirwo ni mundu ndwageirwo gukiheana nio maugaga uguo wageirwo ni kuheana wakiheana niki koguo ni kuonania ate he kanyamu ex waku akugureire Gaga tigana na ndete yo tondu no wathekerera ndigocienda urakoria neko thikeirie muno no ure kare na uria ukite kotareirio rekie statement rukono warekie statement ri reke nginya hau nikie kurate korikana uria wathekera ona kiria ri ni kwanjetie ha gwiciriria kindu ta kiru wagureirwo weciria niki tondu ntoramenya ntaingira nginya ngoro yakwa theirio kamenya kaundu kau ti kuingira ngoro yaku no kome ku ndaririkana atiriri hihi ona kanyamu kau akugurire ri niko wendete niko we mwene ndete hihi ona mungiathire handu ngiakwiraga oya gaka no ageithia mundu to Anita Maina na geithika kuna mwena wa Naikuru riu ageithika ri tukau muno no kere ni gathaka thank you etira mitambo-ini ni kwira wi muthaka tata ni kiriu mundu to Anita Maina atakorwo gitwira kana hau uguo ni uri kindu gitagwo ex kindu kiega ana gwikira yani undu uria mwega ex yaku ana gwikira kinyagia ihinda riri yes andu othe aria me mitambo ni turamutambura muno tondu ni turamuona muno mutiraturekereria na ni wega ui ni guikara mitambo-ini ni ha mundu to Thomas Richu Emangige Grace Chantel Mary Brayo Kelvin Matu mundu to Samson Pop Smoke Dorcas Moneki mundu to Felicia and Bachon Parisha Dominic Nganga Waigekero mundu to Sally Queen mundu to Fifth Kapienga Nash Jennifer Waithera and Susan Innocent Sarah Samwamboi Elizabeth Mwagi George Tatia tani kono ndani sana mundu to Nyagoa yo jina bwana Waboi wa Gadethe Gioshiro Precious asante sana Tanayan Wanji Finches asante Peter Dongo Tesha tana gono gondani Gesham Hambo na kuona wethini muno mudo to Ranjos Banjos kana mudo to Taras Karanja hata na kono gondani Josi wa gita nda kuona nawe Anshiko Shizwa wero chi wa Shiziti wa wero sawa na mudo gito magi wa thika mwena waku koro kimatambura ndugathi kuhurwo ni ri andu aria ndona guku mitambo-ini manjirite mekuo ri
ngona mundu gwitwo Shiro Steve akanjira mitambo-ini ungikaigua wakiria riri ta riu thaici uguo kwarite ri mundu ni enda gukorwo kiria kanyamu kahehu no one Shiro Steve akorwo agikurehera ka ice cream ni ciendagia ndugakigwire mitambo-ini ni urugari eni na bei yake ni njega biũ bei yake ni bacirire no riu ri unginyona ri no nginya ugerere hau ugerere hari nie nigetha ngorwo kimuonithania ngure trere ndathira mbere gutambura andu nginya urute gicunjĩ gĩa 10 Abura njira ndakona sasa batambure itheka muno njira mitambo-ini macio cichane kanjira ni acoka kuona kanjira cio ni njega biũ ngona mundu ugwitwo Anthony Maria Wainaina ni mui Merge Wainaina ndi mui muno ni huraga mbica nake ni huraga mbica no riu ri mitambo-ini umwe ndamugeithia no wageithio mitambo-ini tata ni Wainaina ri no ukiria he wira ungiarutaga tata hino kondu tunyamu tutu mareta memes ucio no wira wake amwega uyu mundu wetwo Shiro Uhuru Market magi wake wairera Virginia Warungai mundu wetwo Alex wa Thugunui na Msupeng aria kuria mitambo-ini arakiuga ekuo mundu wetwo Eria ndio wetagwo Judy Msupeng sa kagekeo getagwo AKA Msupeng AKA okay ngona mundu wetwo Feferan Juliet Joyas mundu wetwo Gerard mundu wetwo Njuguna Karau thengio muno ni aria othe mathiete na mbere kwaraniria na ithuĩ muikare mitambo-ini thii na mbere gucangira ndereti itu ona hihi ukorwo ni iramurituhira tondu turakĩgeria itu mucangire ndereti iyo mutwire niki ni kaundu kariku kau wekirwo ni ex waku ona muthi nduri wariganirwo ndu uria mwega wekirwo ndukatwira mauru ntuamea watwira tworie mauru next topic ni tugoka na uru uria wekirwo ni ex na kata ndakwira haha ri wa bakeura na guku ugathithina haya na mutikariganirwo bani tuko tukiwisha andu metagwo MCM muthenya wa muthi o muthenya wa mande ni twikaga uguo ugatuma ndumiriri hau uguo tuko tukimithoma biu wega ta wega muri toma make wa Rembo asante Innocent wa Nduthi Jafine thengio MCJC asante sana mundu wetwo Kate Bridge asante John Getsao mundu wetwo Gigi wa Boy Triza Nyururu wewe hera nigetsana mundu wetwo Maina wa Smako ngeithani mundu wetwo coach Maina wa Manchester muno Alice na Mayani wekora mwana wa Getsegera asante sana nimekuona uko ndani sana shagira dereti ya muthenya wa muthi Rosie Jerry anaenda iko na mitambo-ini muno mundu wetwo Charlene Wamboi Rose Richu na mundu wetwo Frank Wachi Boje Sinterita Abi Joseph Farugu John wa Kiriaine na mundu wetwo Joyce Mombi Sadido Shege Mere Ngash John Joroge wa Kipipiri Fresh Vini anaenda kuona Benson Maina wa engineer wakara wake Gumo Gashosho na mundu wetwo journalist Kalusi na Mark Joy Wambo mundu ogwetwo Josephat Wathi onaendera kuona wethe-ini mundu wetwo Joy Kamuthithi no tuthithe ndanaigua ritwa riu Joy Kamuthithi thie handu tucemanagia nawe ri umwethe ni ukumuona Joy Kamuthithi no ti handu horu handu hega biu atumaririkanie o ringi uhoro wa topic itu ya muthenya wa umuthi niki wiriragiria kwi ex waku ni kaundu kariku kau hihi wiriragiria kega undu uria mwega gutiri undu unginjira tata ati gutiri undu wiriragiria wanekirwo angikorwo ni mwatiganirio nawe mwiroreri na muthikiria wa Sky Cable TV hari undu wekirwo ni ex waku ukona umuthi ukauga ona mungicemania nake ruo no tucemania nake ndungia kumugeithia kana no ucemanie nake uririkane ni undu uriku ni anjikiire kaundu na hiyo no kone ni kindu akugurire muthi ni ukionaga ugakiona ona kindu kiria ona kenyumba ri ndagurirwo ni ng'ani koguo ni umuririkana ucio no undu mwega agwikiire no kohi tu mutiari muturanie ri no ona ni akuguririkanya mukega undu uria kiria agwikiire undu uria utuma ati uririkane ex waku ona muthi uyu iyo ni ndereti itu ya muthenya wa umuthi na riu karo ri ona ukiraga andu uguo to twatigida ikainya ri tuko tukiumira ri taje kaundu kari gukega waneko ni ex tondu uratwira ni njugite maigana ona
Ni ngikwirire. Cokera ndona njira. Njugire atiriri. Tondu no ko ni ugire ri toka wanekwo hari ona kangi. Kau niko ndirikana no ndu uria mwega. Toge njira ninge nyanjie kuga undu uria mwega ri. Next no kiria mekaga ri ndongirigane ta riu tata riu ri. Undu ungi mwega wekiirwo ri. Ni uri watumirwo fia. Ukiamba ukiria. Oya kwira ukora tonge njigira kigenyo no ni njui niwe wekiri oguo. Niä ndingä tondu niä ndingiuga accident nä atåmete bia ndokä kä aga gå thiä ngä rä a kä aga gå thiä å cio nä å ndå mweganärwo hau tutiåmanäirwo hau twathire thire na mbere he kaå ndå kangä kaå ndå kangä rä nä ega nä arä ha nyå mba hendo wari urarenja ndarenja kuonetha akirira bea nyumba akiriha nginya bea na ka ex yari njega hindi ngandasha matia atha ici atha ici nä akwä ra cuhä rä ra rori no rä u rä kä rä reka rä tå ramä ra moke moka rä å kahoria thimå må ndå akä rä a bia yake tutirenda matå tå mä re nä akahå ra bea na nä we oraria we mwenyewe tondå akinya rä gathimå rä gakä rä ka wä ra å rä gå ka flight mode ni å gakorwo gä kahinga ndärenda hanä na nä njuge kaå ndå kangä ex ana njä karä nona kå nyenda kä hingo kä u hingo ya nyendete hakä rä å ndå mwega bandå å cio akä rä å ndå mwega tondu hä yo rä harä na kaå ndå kangiaga agoka akanjä ra atä rä rä Monica kä rä ngwendete ona hĩndĩ ĩyo nyendete rĩ no kaũndũ kega koretwo ĩkĩte nĩguo tondu kwendwo rĩ ti kawaida ti ũndũ wa kawaida kwendwo ti kawaida koguo na ex aitũ magĩtwenda rĩ ona thaa ici hino itatangũria nĩ iguaga ũndũ angĩcemania ex waku ũngĩcemania nake nĩ eriraga hihi kauga kaba tũngĩathire na mbere no nona rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo is before nĩ past tense nĩ past tense nĩguo hau ũguo ni to nĩ past tense nĩ agĩkorwo atiga nĩ mũcemania nake akora no kaĩ we tiga no harĩa ingĩarigirie nawe wĩtũrĩre tiga nĩ harĩa enda wĩ mwĩroreri no kwaria tũkwaragia tũtiuma na ũru no kuga tũkuga mothe twauga rĩ tũkuga no kuga haya wena mundu ungigeithia tukorwo tukiinĩkĩrĩria ũguo to nĩ kũrĩkĩra tũrarĩkĩrĩria rĩu tutarĩkĩtie rĩ kĩngeithia andũ igana ũna mageithia nĩ arĩa maingĩrĩte njigu ũrĩa maragĩtwĩra mwena ũrĩa wa Facebook na tũmerire maikare ona Sky Cable na ndĩmaririkania atĩ ona tuma haha no ũthiĩ wĩrorere ndereti ĩyo wĩ harĩa YouTube ya Sky Cable TV ũhoreire hau ndũgakorwo na ihenya ona tuma mĩtambo-inĩ rĩ ndũgakorwo wĩna ihenya rĩa kuma ithuĩ tuma tũtinauga ume mĩtambo-inĩ mũikare o hau mĩtambo-inĩ na thiĩ harĩa mwena wa Sky Cable TV twambe tũmaririkanie you subscribe angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ũthiĩ mwena ũcio subscribe no hihinya kanyamũ karĩa notification bell kanyamũ kau kau gagakengere wahihinya ũguo notification ĩyo bell nĩ ta kuga atĩ ũndũ wothe ũrĩ postagwo ũrĩkoragwo wa mbere kũũmenya nĩguo thank you ni mathiĩ mwena ũcio ma subscribe no mathaa nĩ mathirire tumĩre tondũ rĩu wamenya ũroria tũtũre haha ingĩenda rĩ no tũikara na ithaa rĩngĩ rĩmwe no rĩu tũmere atĩrĩ mũthenya ũngĩ rĩ nĩ tũgacoka tũrĩ o gũkũ mũno ndona gũkũ rĩ ngona tata rĩu gũkũ nĩ mahorerire haya ngetha ngeithia andũ me haha ũguo hamwĩra monete mũndũ wĩtwo wa Mbũgakure Ruth Batia Ann Maina Tata Sirogo Sam Kush wa kũrĩa mwena wa Naikuru na Kamau G na Diana Maish Blessed Empress na mũndũ wĩtwo Saimo wa Murera na David Muiru Brown Yakuza na mũndũ wĩtwo Maria Mogore nĩ wamona mwena waku kana nĩ morire gũkũ nĩ morire nĩ morĩire ndereti
marauga ndereti nĩ nditũ ya mũthenya wa ũmũthĩ marauga atĩrĩrĩ ngĩtĩkĩra kuga ũhoro wa ex wakwa ũrĩa mwega njĩkĩire tondũ harĩa arĩ nĩ agwĩtĩa kuga nĩ akuire ndarĩ akua arĩ oho koguo ngĩigua kaũndũ kau ndauga kega rĩ onake gũgĩtĩa ona niĩ ngiuga ũndũ hihi ndanagwĩkĩra ona niĩ nĩ ngwĩtĩa nĩ ngũigua atĩrĩ kweri ona mũndũ ũcio rĩ ona niĩ no ngoro-inĩ yake rĩ ndarĩ anduta biũ ona tata no ũkorwo ũrutĩte mũndũ ngoro-inĩ yaku na ndarĩ akũruta biũ agũcemanagia na akaigua no akwendete na ndũiguaga ũndũ ũtirĩ ũndũ ũiguaga mũndũ wĩtwo Joyce Mombi asante sana Helen Gitao na mũndũ wĩtwo Jane Duta wa Ngogi Steve wa Moro nĩ agetheke mũno ndakuona mũno nĩ mũĩ ũcio Steve wa Moro nĩ ndĩmũĩ Steve wa Moro no ũtamũĩ rĩu ndiĩ no ũtamũĩ Steve wa Moro ũtĩ mũndũ agakorwo mũndũ ũtũ na me angwe ko hana na ni hana Gitman na mundu gwitwo riri he kanda ino i haha ya Nyahururu ndio kana ni brother ya Waithira wa Nyahururu kwa Nyahururu Karaja ni oni ocio yes Karaja wa mwena wa Nyahururu kore aguo etagwo Karaja wa Nyahururu kana etagwo atia ocio ni brother ya mundu witwo Waithira wa Julius yes ni Nyahururu kore aguo mwena wa gwitu ni gwitu na ko by the way Gwanya Nyahururu haria matoĩ nĩ mamenya mĩtambo-inĩ aya mwĩroreri mũragia nginya kũicia ndo kĩndũ gĩtagwo MCM mũthenya wa ũmũthĩ mabiũ biũ no ingĩ wish tondũ nĩ mũraire kũma wish no ingĩ wish hena mũndũ akenya wish my son my dad my na mũndũ gwĩtwo my brother Peter harĩ karuse gaitũ onawe na kĩrĩa tũnyendete mũno gakwa kakuguo tũteithanagia nako getagwo mũndũ gwĩtwo Ann na wapenda sana mũthenya mũthĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũmagĩrĩre biũ tata rĩ tata tondũ ndaigua na kuna mũndũ wĩtagwo na mũthikĩrĩria na mwĩroreri rĩ ndĩrona nĩ ũrahĩngĩcwo rĩu rĩu nĩ rĩtwa ĩni kama rĩtwa macenjiri rĩtwa rĩthaka mũno rĩu rĩ kuga my sweetheart rĩ kaima rabu rĩ nĩ karirito atĩrĩrĩ ndauga my ĩni my ngwĩciria hihi aikarĩte harĩa mĩtambo-inĩ nĩ ũiguo ũrĩa ũretwo kuoneka Evelyn rauga atĩrĩrĩ tata gakũngeithia wone ndũkĩmũgeithia onawe ngeithio kuoneka Evelyn ageithĩke mũno harĩa arĩ na nĩ wega mũno nĩ gũikara mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ arauga kosa kunisalimia ujue penye utapitia ya tutiakĩmũgeithia Lucy Shiro asante Anshiko Peter Ndongo Gisham Hambo na Wambui wa Ngari onawe nĩ ndakuona yes nĩ twakena mũno nĩwe mwĩroreri mũndũ wĩtwo America Mwaũra thengio Elizabeth Mwangi na mũndũ wĩtwo John Soro Innocent Sara nĩ ndakuona mũno thengio mũno na nĩ twakena mũno nĩ ũkorwo mũtwaranĩte na ithuĩ nginya ndagĩka ĩno tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo twathiĩ tũcomorete ũguo gũcomora ũguo gũcomora koguo nawe nĩ wĩka ũndũ kau ya gũcomora tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo na ĩko wĩ hau ũguo na rĩngĩ wĩna ga speed ga kwandĩka hena mũndũ ũngĩenda gũkorwo kĩicia MCM hau ũguo ta mwandĩke thaa ici no wende gũcangĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ndũgĩcangĩre ũtwĩre hamwe na tũrĩkĩtie tondũ nĩ kũrĩki tũrarĩkia tũkiugaga ũhoro mũndũ wĩtwo Karo Unique rĩ kũrĩa ũkumĩte rĩ ndũgũgĩthiĩ kũmageithia ũmwe magithĩ tata Monica kũrĩa ngumĩte mũno ũrĩa wa Saika gũtũkĩra ũguo Kayore matũra mau mothe marigicĩirie ũrĩa Junction kwa mũndũ ũgwĩtwo HPL na ngĩthie mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ njamba ciĩho marutaga na HPL kaĩ mariganĩire mabeste ma mũndũ gwĩtwo Hetoni na njama ĩngĩ ho ndiũĩ kana etagwo Kariska etagwo ũũ arata acio a mũndũ gwĩtwo HPL mageithĩke mũno harĩa marĩ na eroreri othe kabisa Sky Cable TV Ngai amwe mũrathimo mũno nĩ gũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ kuoya kahinda gaku ũguo gũkorwo ũkĩhũthĩra bundles ciaku rĩrĩa njuga atĩrĩ tata mũndũ gũkũrora na kuoya ikinya rĩ hihi kwa mĩtambo mĩingĩ angĩroreire no ethura kana ethurĩra gũkorwo agĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa muoya marathime mũno na amongerere mbia nyingĩ matikanage bundles cia kwĩrora na wifi arĩa marĩ ha wifi ni matikanage cia kũrĩha wifi
Sasa mundu wetwo Karo Unique ndakena muno ni ukona muthenya wa muthi. Oh yes. Na ngwihoka na muthenya ucio ngi no tugukorwo turi o hamwe. Eni. Na poleni sana ni traffic ria thire na mbere munyete tuona kuria mwena wa Facebook. Munyete tuona Facebook na mwena wa YouTube muthi twako tu YouTube peke yake. No ngwihoka muthenya ucio ngi maundu mako me sawa. Twi hamwe muno thabari-ini ino na ni ndimwendete muno togwo mwerwo ni mundu wetwo Karo Unique mutikanagie bado na kindu wetagwo mbeca cia kuria wifi. Na Ngai wa moya mugitire wiki ino uguo tumiambirie tori tumiambitie tayari nginya ikithie kurikia Ngai atwaranagie hamwe nawe tugacemania ha muthenya wa Thursday twi nawe nie Tata Monica nawe mwiroreri na aria tugakorwo na mundu wetwo Karo Unique ndoko gituhoera tuko tukitabarira muthenya umuthi tono twira tiriri tuthia mahoya kuria mwena wa Jamal. Yes. Tuhoere guo tuko tukirikiriria. Niguo. Na mwiroreri gutiri undu ungi ngwika ngukorwo ngika toria ndakikorwo ngiethwo. Twitane na iguru. Tucio ni undu mwega na niwagiriire gukoragwo hingo ciothe tugaga ni wega gukorwo tugithie mbere-ini ya Ngai. Tutigathie mbere-ini ya Ngai hindi ria twina mathina, hindi ria turabatara kindu ona kumucokeria ngatho. Oguo ri kitwe kahinda gaka na mweke uyu tuhoe. Tuhoe. Muthamaki mwega tuka mauru-ini maku hwaini wa umuthi twagucokeria ngatho ni twagutia muthamaki mwega ni wega baba tondu kuma riria twarahurire Jehova Ngai ni twaranite na ithu muthamaki mwega o muthingu ona kuma riria twanjiriirie show Jehova Ngai ithe witu ni ukoretwo hamwe na ithu Ngai watwarana na ithu muthamaki mwega na riu baba ni mahinda mangi baba mago korwo tukirikiria show ya muthenya wa umuthi ni wega ni twacokia ngatho Ngai ona ni andu aria othe makoo magitwirorera andu aria othe makoo magituhe mawoni mao Jehova Ngai marathime o haria mundu ari baba muthamaki matikanage mbeca cia kurihira wifi matikanage ona mbeca cia kugura bundles Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetiganiria moko-ini maku hwaini wa umuthi tukihoya baba uturathime Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gitwarane na ithu muthamaki mwega tukiinuka baba twahoya muthamaki mwega utwarane na ithu Jehova ririkana muthamaki mwega ona aria othe marutaga wira guku kwa Sky Cable TV muthamaki mwega ndamahoera wega waku Jehova Ngai muthamaki wa thamaki urora maramiria mihaka Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rathimo umwe wao Jehova Ngai aria othe marutaga wira guku baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tonu twacokia ngatho amen mwirori tugacemani muthenya wa Wednesday kuria Shujaa Mall. Yes. Tuende na mahoya magu. Kwaheri sana, tunawapenda sana. Until next time. Sawa sawa. Bye.